Hello, nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nigetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Rwĩga rwa mana nĩ harĩa tũkaga tũkarĩana kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria na tũkerana atĩrĩrĩ ndũrĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno wĩ wika, twĩ hamwe nĩ tũhoyanagĩra ona tũgatuĩka agwĩkĩra na ũrugarĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya bũrũri wa matu-inĩ. Ngai agĩrogocwo. Tũgũtuĩria ũhoro wa ũtungata na ũrĩa Ngai arathimaga mĩtũrĩre ya ciana ciake igũrũ rĩgiĩ ũtungata. Last week tũraragia ũhoro wa condition ya ngoro citũ rĩrĩa tũratungata. Ngoro citũ cigũkorwo ikĩhana atĩa? Tungata Ngai na gĩkeno, tungata Ngai na gũcanjamũka nĩguo tuonire. Na tũkĩona atĩ attitude ya ngoro citũ nĩ ikoragwo ĩna bata mũno rĩrĩa tũratungata Ngai. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai tarĩ mũrigo. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai ta ũracakaya. Ngai ũyũ nĩ mũmũ mũno. Wagĩrĩirwo nĩ gũtungata Ngai na ngoro ngenu, ũhoro wa gũkena, ũhoro wa gũcanjamũka. Na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ nĩ privilege Ngai akũhete igũrũ rĩgiĩ kũmũtungata. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ consequences cia kwaga gũtungata Ngai ũkenete. Nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ Musa akĩra ciana cia Isiraeli ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra Ngai ũkenete. Nĩ ũhoro wa kwenda Ngai, ũhoro wa gũkena atĩ tondũ nĩ ũratungata, nĩ ũrarutĩra Ngai wĩra ũrĩa ũramũrutĩra. Maandĩko maratwĩra ũngĩthoma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 mũraini wa 47 kana mũraini wa 47 ũũ nĩ Ngai werire ciana cia Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ: tondũ ndũigana gũtungatĩra Jehova Ngai waku ũrĩ na gĩkeno no ũcanjamũkĩte hĩndĩ ya ũgacĩru, tondũ ũcio ũgatungatĩra thũ ciaku iria Jehova agagũtũmĩra igũũkĩrĩre ũrĩ mũhũtu na ũnyotie na ũrĩ njaga na ũrĩ mũthĩnĩku mũno, nĩ agagwĩkĩra icoki rĩa kĩgera ngingo nginya akũnine. Kĩu nĩ kĩrumi. Nĩ kũrĩ consequences cia kwaga gũtungatĩra Ngai ũkenete. Nĩ kũrĩ moritũ magũkoraga angĩkorwo ũtungata waku kũrĩ Ngai nĩ ũtungata wa kũnuguna na kuona ta atarĩ wega. Na nĩ kwenda kwamba ũkũririkania atĩ tũrĩ na choice ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra Ngai, tondũ rĩrĩa Ngai agwĩtire nĩgetha ũmũtungate, agĩcoka agĩkũhe Roho Mũtheru na agĩgũ-equip nĩgetha ũhote gũtuĩka wa kũmũtungata. Nĩ akũhete kĩheo, na ũngĩakũhe kĩheo kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakĩhũthĩra. Nĩ kũrĩ ũndũ ũhutagia mĩtũrĩre ya andũ gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhutia. That is a fact. Na nĩguo ndĩrenda ũmenye ũguo. Rĩu Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, unless wone gũtungata Ngai tarĩ privilege Ngai akũhete na nĩ opportunity wagĩrĩirwo nĩ kuoya na gĩkeno na gũcanjamũka, ũngĩaga gũtungatĩra Ngai na gĩkeno na gũcanjamũka, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, then nĩ harĩ ũndũ Ngai egwĩka. Ngai agakĩmake sure atĩrĩrĩ, tondũ ndũrakĩenda kũmũtungatĩra rĩ na ndũragĩkena rĩ ũkĩmũtungata, nĩ ũrona tarĩ mũrigo rĩ, rĩu we nawe ũgatungata thũ ciaku ũrĩ mũhũtu, nĩguo maandĩko matwĩra, ũrĩ mũnyotu, ũrĩ njaga na ũrĩ mũthĩnĩku mũno. In other words, nĩ kũrĩ na consequences. No menya gũtuĩkaga atĩ tũtingĩgĩa na vacuum angĩkorwo ndũkwenda Ngai agĩkũhe ũũ, ũkorwo kwenda kũrĩa kĩhũte, korwo kwenda gũtungatĩra Ngai na gĩkeno na gũcanjamũka, rĩu rĩ nake consequences nĩ ici. Ngai agagĩtũma ũtungatĩre kĩ? Thũ ciaku, maũndũ marĩa wĩtigĩrĩte. Tondũ ndũragĩkena nĩ gũtungatĩra Ngai na gũtuĩka atĩ Ngai nĩ agwĩtĩte na agakũhe privilege ya kũmũtungata rĩ, rĩu the consequences na ici, nayo rĩtungatagĩra thũ ciaku ũrĩ mũhũtu na ũrĩ mũnyotu, kageria kũhoya maũndũ makweherere, matirakweherere tondũ wa kĩ? Ũtakĩigana gũkena nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai. Ũkĩonaga gũtungatĩra Ngai tarĩ mũrigo, ũtakĩonaga ta kũrĩ na umithio wonekanaga nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai. Ngai angĩrotũteithia na nĩgetha ĩyo ndĩgatuĩke our portion. Our portion ikorwo nĩ condition cia ngoro citũ na attitude ya ngoro citũ, nĩ tũkenaga tũgĩtungata Ngai. Nĩ tũrona nĩ privilege Ngai atũhete ya kũmũtungata. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnuguna kana tũkĩona tarĩ burden gũtungatĩra Ngai. Nĩ tũgũkorwo tunagũkena na gũcanjamũka, tondũ ĩyo nĩyo condition ĩrĩa Ngai akoragwo akĩenda thĩinĩ wa ngoro citũ. Na twaga gwĩka ũguo nĩ twĩthirima mũtino, tũgatungata thũ citũ na consequences twathoma.
tũrĩ ahũtu, tũrĩ njaga, tũrĩ anyotu, na tũrĩ athĩnĩku mũno, itarĩ na gĩkeno. Na rĩkorwo Ngai atũteithie to cultivate gĩkeno na gũcokia ngatho na gũcanjamũka thĩinĩ wa ngoro ciitũ rĩrĩa tũratungata Ngai. Amen. I hope that will be our desire kĩwĩkĩ gĩothe. Reke tũhoe hamwe. Tũgũcokeria ngatho ĩrĩa wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũtungatĩra tũrĩ na gĩkeno na ũhoro wa gũcanjamũka. Condition ya ngoro ciitũ nĩ ina bata mũno rĩrĩa kũroka ũhoro wa gũgũtungata. Nĩkĩ ngĩhoera my brother na my sister, Mwathani ũmateithie makenerere ũtungata ũrĩa magũtungataga naguo, arĩa mainaga makenerere ũtungata ũcio, arĩa marutaga wĩra wa gũteithia andũ arĩa angĩ, arĩa ohete ministry ya kũhoya kana ya gũteithania kana ya kũnjia kiugo gĩaku. Mwathani ũmahe ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na gũcanjamũka rĩrĩa maragũtungata. No tũtigana kinye handũ atĩ tũratungata thũ ciitũ tondũ tũtigana gũgũtungata na gĩkeno. Nĩ twagũtĩana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria korwo rĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩrĩa gĩothe, ũtũtongorie na ũtũtoranĩrie maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndakena na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, wĩkĩrathimo, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa presence yaku. Ona kwandĩka comment ũkanjĩra tuned. Amen. Ndĩ hau nĩ menyaga menye atĩ ndireharĩria, no nĩ kũrĩ andũ Ngai atũmĩte matuĩke a gũthikĩrĩria. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa kuoya ikinya ũgashare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na asante sana nĩ ũndũ wa ngathĩkĩro yaku. Gĩa na wiki ndathime ĩiyũrĩtwo na wega wa Ngai. Asante sana. Thank you.